my dear, oi mizietora yonde gokira ni harande ndawiga ni hau atiriri ati ona we nginya itumbere yakua no gwa cibo Kenya kingi gwathi ukanditira thuri na mambura mahitanaga magethira yani nyimbo ciaku ciothe ukiina no nginya uhuthire cigo ndito cia ugikuyu na ti ndito thiomi na thimo no reke nyambe nguhe kanya wi mwega ni ndi mwega muno uhoro waku ndi mwega karibu sana na ningiukire ora turarekanira yuke ndi ndakena muno ni gwitikira ukandurite njititio Kariuki wa Kiarutara ngera Kamau akang'ethe ndunjitire Kariuki ndaiga ni ni ngugucaria ndi mwenyewe tondu ni koretwo gitio ni mashabiki maku na ni mendete nyimbo cia kwanja tarurwa uturo muritu ni utwira uhoro waruo kana ni maundu wagereire reke nyambe nguhe kanya gaka utware kuria gatura wakinya haria gatura oringe uthie nginya haria Kiarutara geithanie ku ambate Kiarutara geithania Kiarutara no ngeithanie Kiarutara ngeithia andu akwa family yakwa na ngeithia maitu aria matigarete njoke ngeithia arata akwa othe aitura riu na ndimere twi hamwe na tukuruta wira na nginya aria muinaga nao na aria tuinaga nao Kiarutara Mwanzo Boys yajiririo ri February 19 kindu 85 naku nigetha wajiririe kuina mundu gitwa Kariuki wa Kiarutara ri no he mundu wakuguciririe kana he mundu wonire tondu ri gutia kire video muno ri ni kumuigua no waiguaga riu nie ni ndaigua Kamaru akina ngaigua akina nyimbo njega muno na ngaigua undu ucio anga no ni undu ingihota ngaigua ni ndaigua gikuyu kiu ngicoka ngiguciririo ni mundu wetagwo John Disho aina coco wa Gakunga ngigua undu ucio no hote ndari na karedio ndakuite ngigua kwaina kirwimbo kiaina coco wa Gakunga kiroiga ngai baba ngigua undu ucio anga no hote niho ndeciri ngigea na moraro ya gutunga nyimbo tature we munini re kwanyu gutiare mundu wari muini gutire ndiaiguite na itura rya nyukia rutara gutire mundu wainaga no kana ru haria roitira gatanga naku ni gatanga yake ni kwainagwo gatanga naku ri ku gwaturite kuinitwo tondu ni kwainagwo ni Atimo na Mburu kaino ni DK acio na Kimacia no amwe ta Kimacia ni ndimoe no meherete mbere ya njukite correct riu ndakorire Atimo na ngakigia Disho acio riu ni twatindikanaga nao no rikane rwimbo rwaku rwa mbere rwimbo rwakwa rwa mbere ruria we ndainite he rwimbo ndainaga atiriri ukayara takwa nie ndigekua nĩ thĩna kĩraka kĩoima kũgũrũ gĩakinya mũtwe nguo ya mwĩrĩ mwega tuĩka ya mahũa oi nĩ ndamũkaĩra njĩkĩra imucango oi ndiara takwa ndingĩkua nĩ thĩna no rikane kwarĩ mwaka ũrĩkũ nĩ 84 85 njiguaga atĩ hĩndĩ ĩyo mũkĩina nyĩmbo nginya nĩ mwakinyagĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo yakaigiũterwo ati ngiarithia nyimbo kwanja irarahura mundu koguo ni mwandikaga bandu muri onaguo mutiandikaga nyimbo iro ikwarahura ndu kiuteti mwandaga twathiaga tukaina ringi rwimbo riu ni wina maturo ningi ni uria kurakikwo bururi ngoma uria ikuo na ugagitunga kirwimbo kaina ta waruhiti ndwehere mona riu icio no icio twagicokire gutunga thutha-ini hari iria twatungite mbere tutiinaga ucio cia siasa aca twainagwo nyimbo cia wendo na keno ya waruhitie hera muharati-ini andu marie ng'ombe irie ng'ombe hera muharati-ini mburi icio na cumbi uragiria igicune na ndwigicuna tiga kiunuhu tajira nigetha wicirie wanjira warorire ainira mari mbere yaku kiona nie ngandina kiheo gia kuina ni no nyende kuina muthenya wa mbere cio waigua rwimbo wanjira watungire wathire ku wanjiriirie ha niona ona ngitunga nyimbo mbere ri ya ndambiri kwenda music ri ndahuraga gita kanitha-ini Kiarutara ni ndahuraga kuu kanitha-ini ngihuraga niguo riu Disho arutire rwimbo ruu rwa Gacoco wa Gakunga ngigua ona ndathi kuhura gita ndwe riu ona wina ya kanitha ni ukugeria kuhura aigua ni rahura rwimbo ruu riu ngigea na moraro ngiona ona niega no ndunge no nyambiri gutunga nyimbo ngambiriria na ni twathiagite we tondu twari na imwana nyingi no imwe ni ciatigire kuina nie ngithio na mbere riu wahura wathire studio yao kana ni wago producer rwimbo ruu rwa mbere rwimbo rwa mbere ndokire ngikora mundu wetagwo Joe wa Mathina Githurai na kanda yetagwo Meja Ndung'u no igua ngimigweta ndigwa kimagweta
ndamakora Githurai twaikara Githurai ni ndoima gicagi ndoka guko to ndia kina nyumba ri ndaikara Githurai kwao riu ona mwone manyinire gitaru ne taru rweretagwo Njohera ri riu tainaga na wa mathina na mundu wetagwo Waweru wa Kamwahu na guku Gatundu nio twainire nyimbo icio macaria wa macaririo kimera ndina rwimbo nyandikite haha kaimuhe hamone na indo icio na migambo iyo wengi ona imwe ndatungaga turi onao mundu atungaga ciake tuthiete uguo tone tuororaga kuu ri mundu agathia akona kaundu akambira gwiciria gutunga melody ugetha watunga rwimbo ndio ndira imagine mwikirite mafro maciri maria manene na mwina mifuto iria erago belly bottom gwari ndio niyo na belly bottom ndimikirite muno aca ndakorire githira belly bottom ciari cia kuma kuria DK na Wahome na ku acio nio mekagira na my brother meho akuru akwa ni ndona mekirite iria ciohagirwo guku high waist no ni icio ndiekirite aca ndokire ngikora igithira haya wajiriria koina rwimbo rukuru akuru ahitire rwa mbere fiu ruria wainire rukihit fiu rwimbo ruria rwakorwo ahitire ri ni rwimbo rwitagwo wira ni wira tahutia hanini tinike ngoigwa ndaigwa gicambia wira uria ndutaga ndamenya ingianga kuruta wira ciana ni ikuhota ninge ciahota itike kunjambia ni ndiremetwo mundu akanua gikuyu igia ndari gwake kwega haya ukiroina ri ukirwandika no uririkane the actual day warwandikire kwanza kwari 1990 hindu ndaini rwimbo ru 1990 wira ni wira no uririkane wariha kana tuuria tiri andu aria maragukungwira muthenya wa muthi mareuria atiriri mundu uyu akiandika ni gukomoko magacigo igokai ni gukorokoragwo gikaka undu cigo igokai kana cigo ciaku ciukaga ri cia rwimbo ni maundu maria urona kindu ta melody na mithimu yo rero igari kwi mundu ungi ukomaga ni tuthia ringi na tutipu tonini kana taru thimu kahuthira thimu ni ciagiukire waigua we na melody tondu no rote kiroto kundu ukuinaga kirimbo giguthiaga ona ugokera ugathia hau bafu ugatepa wacoka toro watepa uguo kugaga mithimu yo na melody yo ri riu okera ucini ugathia na mbere na gutunga kamelody niko ge bata muno kana cigo niki kirito wetha muno kwanja nie njui ne theme yo ria urenda kwira andu na melody tondu utari na theme ri ndungihota gugitunga uraroria rwimbo naku atiriri msanii gwete msanii riri boro kuri waina ukaiga he haha ngai ni woka biu ni wahe cigo njega nginya na ona rimwe ndikwitikagia ni njaritie cigo icio rwimbo nyimbo ni nyingi muno ni ruriku rwaku uri wathikiririo kaigua haha ona ngono kindu kiranjukira ndirandika ri ona ndicige rwimbo ni rukunene hoguo ni rukugia na material nyingi nyimbo ciekuo ndinyinite uyu ni mugogo wanjigirire acio muthiaga thiritu nao acio muriaga ndundu mwinao nio megutuma wendo witu gituike tondu ndingihota gukiririria cigo ciaku he undu uhoro cio wa cigo ri niguo waragia no mari kana ni ukiandika ni kuongerera usani ukongerera cigo uhoro wakwa gwikaga uguo tikuga ati mundu uria winaga ni wikwaria muno no akorwo na ndaragia muno wanathoma thukuru ukono na mundu ndaragia no mwathi composition ni yo na bemwe niguo mundu ari ukiheo giake ari uria ngai amuigite na gutiro hana ungi ukiandika composition ndwagicindaga andu othe tondu we mwandikire waku ni uroneka wathomeire ku by the way ni thathomagira Kiarutara hau Kiarutara hena nginya secondary na watumire nginya andu mamenye uhoro wa Kiarutara ikuria Gatanga guti mundu toe Kiarutara Gatanga na rugongo kwa macani na taruhe rwimbo rwiga kuina reke turimwo ati ukahena rugano tukarurikia nginya rugathira ukona uria guthiaga nginya ati mundu mutumia wene na ti ndu kumwiraga ni riti ukumuhete atumia ene ri andu ndui ni kamumenyero mamenyerire ni ta matwiragia aria angi magithii magacoka micii yao amwe riu twarora muno tukona gwati uria munene ni ucio tahutia chorus ya mbere tondu uga ni ku nyingi muno cionekete athuri mundu akiumbana ni uge muno ikuo nyingi cionekete na no ubani
mwari uriria tukwaria tharera ngoro no nyende gutura thi no ndina magego no nyende gutura thi no ndina magego reke gwanya be gutumire ndomereri cia ndore mara kwirorera geithia muthuri ucio muno akiambiriria ndamuheaga ngita yene ya kwendia nginyagia gibuto ono wajiko wa munio no amumenya ni twahoya ngita to tutikiri na ni urenda kuhura riu ukoya ngita ugathi handu ringi irendio gake wakihura ngita tondu wajira tiriri mundu wa kuguciririe muno wini-ini ni mundu gwitwo John Dicio Mutigaire muthenya wa camani nake muthenya wa mbere umite gatango gikurugana haria hao ri umite kiarutaro gikurugana haria hao ri wa mwiririe atia muona na ria mbere riu ri ndui mundu ndungimwira ati ni waguciriria no umwirire ni araina wega arabu aini meguoya kiasi muini mugeni agithi kwaria na muini munene wina ngumo ni akoragwo ethunite kiasi tondu ni aramwitigira na hindi iyo ndiagithiete studio ona riu ugithi hari we no mwaka ahana na kaguoya fulani tondu tutiakora ari mwanake muceke muraihu no ni akicokire agitutiga ni akuire ni muini uriku ngiwendete muno guku bururi-ini wa Kenya wa nyimbo cia Gikuyu ona Dicio ona mundu gwitwo Demethiu ni arageragia muno Demethiu muri akihinda kimwe kirika kiu kimwe ona ngorwo ringi ni munini hanini kungira no kwambiriria ni ambiririe mbere yakwa ni na rwimbo rumwe kana igiri ta icio cia nduku ni kuigua ndaiguaga na jambi na nduku icio cia na hau ni kaundu kariku ngenda kwira mundu urenda kuingira wini-ini taru he mwanake munini urenda gugakinya level 10 mukinyite na renda kwanjiriria agiririe kwanjia atia kana ni atia agiririe gwika ni maundu mariku ugereire utangienda we agerere mathina maria agereire we ogereire utangienda we agerere akorwo na njira hutha ni mwagitemire githaka ni mwahurire ime uria itangienda agerere ri muno ni njohi ni tunyuaga no na tunyuaga ri tutinyuaga hindi ciothe ringi tunyuaga twi kuria turainira ndingienda ati oyu atiga rira taraina ndaci ekirabu nona mundu anyua ringi gacuba kamwe ka moral riria ekure rathie ukiperform nona no ti ati ni hindi ciothe ona agethwo arethwo njohi-ini iyo ni mitugo miuru na angi mararia nginya deposit na akarega guka na angi makareaga indo mbeca ciene na makarega guthie nie gudiri wa muhiri gocio koguo wini-ini urenda discipline na njira nirenda discipline iho yendagwo ni wini-ini muno riu ni urwathi kuina migambo ekora ndungiaga gukorwo wanarwara homa ungirwara homa ringi ni ugutitangana na ona ndimu kana ringi wina tutawa waikate rikari nini raina ri thutha wanyu na kunene muno ri no he nyimbo thikagiriria ta nyimbo ta cia Samido ni jigua ikiina kaundu kega mundu ta Gacathi ni marageria muno mbere utiganu wanyu ri ona tweheretie atiria amwe marahura na ngita imwe ri utiganu wao na inyu hindira mainaga ri tiga ringi ni ngitari ringi akora arahuthira ngita imwe kana in one man mutindo ri riki kingionete utiganu wa nyimbo cia hindi ona cia riu nyimbo cia riu ri mihurire ri ina ngurani tondu aingi marahura wanumani na wanumani ri wathikiririo kaigwa rwimbo ruru rurahura ta ruru ungithikiriria nyimbo citu ihoraga differently kiundu ukaigwa ruru rathio na ruru rathio uguo ni kindu kina ngurani nene muno ona nyingi ciakwa ta riu matihotaga kuhura wanumani aca to ni nditu ona umorie ni megukwira ndero kugeithira mundu gwitwo Njoka Githunguri Dailies aranjira atiriri geithiria cio andu ni makena muno ni gukuona andu kwanja na riu rugendo ruru rwaku rwa haria umite nginya ugigoka na gukunguira ria wi muona wina hinya tirire rwarire ati kana hindi ria ukwire niguo rona andu magiuka reke tugukunguire riri wina hinya tera mashabiki maku kaundu ongithithomagira aria mara tera mashabiki maku nago ni kumacokeria ngatho ndimere no ndimacokerie ngatho ni uguo manyitiriire tondu nio ndiaga ni kuma rira ndambiri kuina ndi ndaruta wira ungi nio maheaga gya kuria rira mekugura CD ciakwa maka download nyambo ciakwa ni mandeithagia muno correct salimia mzee wa rika yangu mimi jina langu ni Joel Mujori
Timau Meru Tharaka na nimefurahi sana. Thanks. Wa Meru ananipenda sana. Ndaka na muno muno cio. Hai warimu kuma kikwera njira geithia Kariuki sana no mbere tumwendete muno. Githira kero tara no mwire kana ni oi wateira kana ni oi wateira. No rikana mundu wenaga wateira. Wateira ri. Wateira ni ndamui no ndamuonagira kuraya. Ngioka kuingira music ini ri ni ngwirire aini ni mari kaguoya fulani. Gwitigira guthi kumwira. Tondu riu ni kuria mundu ndonagira Wateira ri ndamuonagira kwa Kamaru. Ni mathia ringi na Kamaru. Na ari muini muno. Wateira ari muthunguthi muno. Yathunguthaga ari energy ya iguru muno. Ni performance ta muraya. Ndigo na muraya nake onake niguo hana. Ona muraya ndangianire Wateira. Wateira ainaga eiki. Ndangiendire dancer. Nginya andu othe makarugama. Haya kiaro kigima. Riu ri gwaku ni uri family. He mwana waku inaga kana he andu aku mainaga. Riu akwa matiambiriri kuina. No ti anene muno ona ngorwo makireho. No ni manjiraga ni maratunga nyimbo. Ni he mwe woete kiheo kiu. Ni menda kuina. He andu nyitete guoko mundu gwitwo Kariuki wa Kiarutara. Kunyita kuina. Kiwini he mwanake witagwo Buthia. No he mwanake ungi ndarekondete tene agithina guko Mombasa ndiene kingi ekire kigwa na rakuire yari ni rwagi akirwara na kumaridi. No nyimbo icio ni iroirwo ni mwanake ungi witagwo Buthia wa Naikuru. No na ararekondio ringi. Na iroga ni endagia. Niguo. Salimia, that man is my hero. I love that man. Andu kine marakwenda muno. No na guku time ona thaicio cia my brother. No ndishikigire cinitete ciothe. Amarite Kiarutara Wachira wa Karangatha no ni nyitete tondu tugikitete hamwe. Ni ndimuonetie kuina. Niguo. Njoroge ngeithiria Kariuki muno na ni anyinire uturo muritu ni mirugi wa gatanga kirwara uno wa kirora ti haraihu ahutiria kora cia uturo muritu kana hanini mwari wa maito tiga gwitigira wa mona hau tukinyete twirerete na thina kuma twathutukania ya kuria na ikumbi noguo ngiana muigua cia benyire kumatha kuria na kunywa tuirio ni ngogo ya igwa eragira roko inene kaya kuigana ndingienda kuririkana thina twarerirwo naguo matu igete na ndogo tariko ria ngujigo. Rehe mudrajira to Miriam, very wonderful guest. My mom and my dad matura maguthikagiria ni gutu mundu gitwa Miriam ni wanyi na ithe wa Dani kuma Kilifafu kuria Ikino na rajira ona ithio kwaja nginya ni ndi munini cassette ciaku cia tere nenio maito netahutiria hanini nenio maito mujiari ni ndoka gukuona ene ndake na ndono rioho mwathani arogocwo guhoyagira Ngai akuige ngone thiko nyingi acio mairagio ngoro niwe mature na kiha guhoyagira Ngai akuige ngone thiko nyingi acio mairagio ngoro niwe mature na kiha. Iguthomera wendo ria andu marakwenia haha Mr Kariuki. No wone andu ni mendete. Iguthomera wendo ria andu marakwenia haha Mr Kariuki. No wone andu ni mendete nyimbo ciaku. Tugicokereria ndero tabatikirie tugicokereria ri ni gutwira kioneki giaku kana ni gutiga kuina kana niki urenda gwika ucio twacokereria tabatikirie tugicokereria muthithini wa studio twina njorua ya wini wa nyimbo cia ugikuyu na cia gikuyu egwitwo Kariuki wa Kiarutara gikundi gike gitagwo Kiarutara Mwanzo Boys Band. Turacokereria kere gatari kuraya. Thank you. Rivaru retagwo bari ya mwenda njeru ririkana kahinda gatari kura ntuko tugutwara kuria mwena wa Serena kuria kuna igongona ria Mathakarua na ona manjiriria ntugutwara kuna njira ya mwaka no kahinda gaka thiri wa studio tena muri witoka Kariuki wa Kiarutara ndege andu aingi ni kurikiria turarikiria nigetha kahinda gothe no tukorwo tugithie mwena ucio ruta ndumiriri yaku kuri andu aria mendete nyimbo cia kuria makoretwo nao ta mahe ndumiriri yaku aria mendete nyimbo ciakwa no ndimerire rwimbo no guthi na mbere na kuina na ndigutiga kuina tondu ona nyimbo ndina nyingi ni kurekondi tarekondete na ni megugiciona na
no ndimerire ni wega mathie na mbere uguo thengi muno ngwire ni ngatho ni ndu wa gwitikira guka na twakena muno na twagukungwira na njira yothe tungihota gukungwira na no tuli gwita ringi nigetha rikariria nigetha kahinda gaka ndore mwiroreri kuria kundu kugwitwo Serena kwina igongona kana kwina mukikamano gicamani kihaririirio ni Martha Karua uria ni mutirithia wa Raila Odinga wa ngwataniro ya Azimio la Umoja tuigwe ndereti kana uria kurathie na ku na njira imwe kwa imwe ni turicokereria wona igongona uria thira. Civil society